hĩndĩ ya thirikari ya Moi kinya hĩndĩ ya mũthuri ũgwĩtwo Kĩbakĩ nĩ hakinyire handũ na Kĩbakĩ athaithaga Maumau akamera Maumau otena gĩthondeka station amera acokanĩrĩrai ĩtĩkĩrai mũiguane mũthondeke kĩndũ kĩmwe mwarie na mũgambo ũmwe nĩgetha ona watho ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ mũkorwo mũkĩaria na kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mũkĩenda nĩgĩkuoneka ũrũmwe wanyu nĩguo gũkorwo ũrĩ hinya witũ na nĩguo gũkorwo ũrĩ hinya wanyu mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte haha nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twacokanĩrĩra mwaka wa 2010 nĩgetha watho ũthondekwo tũingate watho wa Koigi ũterwo mathĩna marĩa marĩ kuo ũmũthĩ ũyũ nĩmo twerekeire hau ha Koigi ũcio ũterwo na rĩrĩa twathondekaga watho kinya mũthuri ũgwĩtwo Matiba nĩakinyĩte handũ akauga tũtingĩhota gũthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩroka tũtacenjetie katiba nĩgetha katiba kaugamba gũcenjio tũkorwo tũgĩthiĩ gĩthurano gũkorwo atĩ no tũhote gũthurana na Koigi ũterwo akorwo arĩ nja kumanagia na hau watho Matiba no nyende ngwete hanini Koigi ũterwo rĩrĩa gwatuĩkia gĩthurano nĩ gũgwĩkwo Koigi ũterwo nĩaugire twende kana tũtende gĩthurano nĩ gĩgwĩkwo na katiba akiuga nĩ karĩcirĩrio hĩndĩ yaguo no hĩndĩ ĩyo gĩthurano nĩ gĩathire na mbere Matiba akĩendaga na atakwenda na arĩa marũmĩrĩire Matiba ona gĩthurano matiaparticipatire thĩinĩ wakĩo matiakorirwo gũkorwo makĩruta ũhoro wa gĩthurano ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩeha ũhoro wa rũrĩrĩ andũ kwendia rũrĩrĩ ũhoro wa andũ kwendia rũrĩrĩ nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Tokonia nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngati nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa Memenyi nĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa andũ matahana andũ atĩ ona Tokonia ndĩmaririkanio ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrenda kuuga ũguo tondũ ira nĩũronekanire hĩndĩ ya Gachagua impeachment ya Gachagua ĩratũcokirie hĩndĩ ya Maumau nĩ kwarĩ kinya wanda huhu andũ matindĩkĩtwo nĩ mĩkonyo ona ũmũthĩ o mekuo nĩ kwarĩ Tokonia nĩ kwarĩ Ngati no ũrĩa ndĩrenda kwĩra rũrĩrĩ ta mũtongoria ndĩramwĩra atĩrĩ rũrĩrĩ macio mothe ona mahana wĩyathi kana kwarĩ Tokonia kana twarĩ Ngati kana twarĩ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ kuo wĩyathi nĩwonekanire na ũmũthĩ ũyũ twĩna wĩyathi tondũ na watho ũcio wa 2010 constitution nĩ wĩyathi ũcio twahotithirie gũthurana na kuga tũkwenda gwathwo na njĩra ĩrĩkũ rĩu kuma na hau inyuĩ na ndĩrarota acio marendia rũrĩrĩ mbeca inyuĩ mwarũgamire hau mũkiuga mũrenda gũtetera rũrĩrĩ inyuĩ mũtwaretwo kũu nĩ nda cianyu inyuĩ mũtwaretwo nĩ rũthũũro inyuĩ mũtarĩ mũremenya mũrĩ Agĩkũyũ inyuĩ mũraria na Gĩthũngũ na maniũrũ ta ciana cia Maumau rĩrĩa cietigagĩra gwĩtwo mũngĩkĩ atĩ nĩgetha ũngiuga atĩ mwana wa Maumau guoya ũrĩa wekĩrĩtwo nyamũ ĩtagwo stigma mũrimũ mũũru na Ngai matũũra muoyo twehererie mũrimũ ũcio tondũ nĩ kĩng'ũki gĩtangĩendwo kuoneka bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa gwĩtwo ciana cia Maumau ciana cia mũngĩkĩ kana ciana cia Maumau ciana cia itoi kana ciana cia Maumau ciagĩrĩire gũthirĩkanio na kũu kũhũrwo kĩongo ta nyoka nĩgetha makorwo rũrĩrĩ rũtigũkorwo kuo na nĩkĩo tũkoretwo twĩna rũrĩrĩ kana rũru rwa ng'ombe itarĩ njaũ na nĩgetha gũkorwo kwĩ njaũ niĩ ndĩ ũmwe wa Gĩthaiga ndĩrauga wĩyorote we mwenyewe no ngĩkorwo wĩ Mũgĩkũyũ ta wĩyorote uge niĩ ndĩ ng'ania
ndauga bũrũri ũyũ nĩ witũ, ndauga bũrũri ũyũ ngũkua naguo, ndauga bũrũri ũyũ niĩ ngũ-sacrifice bũrũri ũyũ nĩgetha mathĩna marĩa twĩnamo ngĩkua ngakua ta Maumau, ngakorwo ngwĩrĩire kĩhoto, no ndigakorwo ngwĩrĩire maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ, matarĩ kĩguni, matarĩ mĩtugo, matarĩ njĩra. Na ndirikanie mumo gũtoria kwa Maumau matoririe na nyamũ ciĩtagwo values, matoririe na nyamũ ĩtagwo mĩtugo, matoririe na nyamũ ĩtagwo watho, matoririe na nyamũ ĩtagwo muma, matoririe na nyamũ ya gwĩtigĩra ciĩgau, matoririe na nyamũ ciĩtagwo mĩgiro, matoririe na kũmenya atĩrĩ Ngai wa Kĩrĩnyaga ũcio warĩtie na maithe maitũ maũndũ marĩa mothe atangĩendire mekwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩmo mambire kũhingia na makĩgĩa karĩko. Ĩ hihi we ndũkũgĩa karĩko ka bũrũri ũyũ witũ? Ĩ hihi we ndũkũgĩa karĩko ũmenye atĩ bũrũri ũyũ witũ ndũngĩendia mbia? Ĩ hihi ndũkũgĩa karĩko ũgucie mũrũ wa nyũkwa ũmũrehe ona angĩkorwo mũtiguanaga? Ĩ hihi ndũkũgĩa karĩko ona ũcio mũrogi tondũ no wa bũrũri ũyũ na no kwarĩ arogi tũikare nako tũiguane? Ĩ hihi mũrũrĩrĩ nĩ mũranjigua? Ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu rĩa gwĩka atĩa? Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩeragwo gwathĩka na gwathĩkĩra Mũrungu. Ti gũthaitha ũrathaithwo, ndiragũthaitha niĩ, ndiragũthaitha. Rĩathani gwathĩka nĩ gwĩtĩkania na maathani, na gwathĩka nĩ gwathĩkĩra Mũrungu ũcio na kũgĩa na thayũ. Ngĩrĩkia ũhoro wa impeachment, ũhoro wa impeachment ya bũrũri ũyũ, ĩno tiyo impeachment ya mbere, no rĩtwa rĩgarũrĩtwo. Hĩndĩ ya Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ athurirwo, arĩkia gũthurwo gũgĩthio igoti-inĩ, gwathio igoti-inĩ gũkĩrwo mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩkire na maũndũ marĩa mahũthĩkire matiarĩ na mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩthurano tũgĩcokera, koguo ona ahetwo andĩkĩtwo na Kenya Gazette na agacoka akaapishwo akanengerwo rũhiũ no rwathire na Gazette no yateirwo, na yarĩkia gũteo tũgĩcokera gĩthurano, na twacokera gĩthurano kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa impeachment, history ya impeachment, the topest kana igũrũ. Ya kerĩ history ĩrĩa ĩroka na nĩ history gũthondekwo. History ĩrĩa ĩrathondekwo nĩ atĩrĩ, kĩndũ kĩu witũ kuma gũkũ Tharaka-Nithi kũngĩkanagĩa igoti riuge atĩ mũtaratara ũrĩa mwana wa niĩ ũthomete ũgathoma na nĩ wagĩrĩire rĩ, ona gĩthomo kĩu rĩ, watho ũcoke uge atĩ nĩma ndwagĩrĩire rĩ, ndauga atĩrĩ kĩndĩki ũrĩ mwana wa Mount Kenya na ithuothe tũrĩ Mount Kenya, ngoro citũ ihorere ũrĩa watho ũgatua na ũrĩa gũgathiĩ gũkinyanĩre, no tũige thayũ. Rĩa mũico haha tũrĩ na harĩa tũkinyĩte, ciĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na maũndũ marĩa mothe twerĩirwo nĩ mũthamaki witũ ũyũ wĩkũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ithuothe tũgetĩkania kaihwa na gaicũkũrũ makanitha-inĩ, ing'ang'a-inĩ na guothe kinya thunagogi, tũkiuga mũndũ nĩ Samuel Ruto. Rĩrĩa twaugire ũguo, irĩkanĩro icio citũ nake itikahane irĩkanĩro iria citũ na Mũrungu iria Maumau marĩkanĩire na Ngai Mũmbi, makĩmwĩra tũngĩgacinda nĩwe wacinda, tũngĩkahotwo nĩwe wahotwo, na tũngĩkarekania nawe o we Mũrungu nĩtũgagwakĩra kĩgongona
na tũngĩgagwakĩra kĩgongona igakorwo irĩ ngatho cia gũcokeria we Mũrungu. Rĩu kĩrĩkanĩro gitũ na Ruto rĩ nĩagira gũkahingia wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Uhuru watigirwo nuthu rĩ, harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩ, hihi no gwĩtĩkĩra kũgarũrũka mwena arĩa mwenao mũtigĩrĩre maendeleo marĩa matigĩtwo nĩ mekwo nĩ marĩkanĩra, na angĩkorwo nĩ makũrĩkanĩra rĩ, hihi we no gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na Maumau tũgĩe karĩko karĩa na ithuĩ tũrĩrũgamagĩrĩra tũgatigĩrĩra nĩ gaturumo. Hau auga no gũthondeka barabara ya Maumau, niĩ ta Wambũgũ wa Gĩthaiga kũrĩa Tatũ kwĩna mũndũ ta Gĩkonyo, kwĩna mũndũ ta Mathenge, nĩma maumĩre kũu matigĩrĩre barabara ĩyo auga nĩ ĩrakwo rĩ, kana mbeca ciĩho rĩ. Injinia inyuĩ mwĩraka barabara, rũgano rwakuo nĩ gũgwakwo barabara. Ithuĩ ta Maumau nĩ tũroka wabici icio tũtigĩrĩre mbeca cia barabara icio cirerwo rĩ, hihi ciĩkuo kana nĩ pang'ang'a. Nakuo kũrĩa kũngĩ ndanakwĩra mũthamaki wa bũrũri, nĩ kũrĩ Maumau Governing Council of Kenya. My dear President, Maumau Governing Council of Kenya is an umbrella body organization. Some of those issues that I've said that you are going to make sure you are going to address them, particularly on Maumau roads. You're not talking about Maumau roads alone. There are several issues, but I'm saying I'm seeking your appointment and our team so that we can address key burning issues, and you will make sure as we meet tukikunyenyekea, kwa sababu wewe ni rais wetu, wewe ni baba wa taifa, wewe ni patron wa nchi hii. Tukinyenyekea tunakuambia baba rais, tunataka tuwe na kikao na mapatano. Tumeona umuhimu wa kikao na mapatano. Nchi hii ni nchi ya vikao na mapatano. Wewe kuchaguliwa kwako kuna mapatano. Wangi watu walisema kwamba kulikuwa na mapatano ya Uhuru 10 na yako 10. Hii yako 10 na hii ambayo tunazungumzia ikiwa mwanzo wa ngoma ni lele. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwanza tukae chini, tutafakari yaliyomo, yaliyopita, tugange yajayo, kwa sababu ya vizazi vilivyo leo na kesho na vijazo. Ya mwisho, ujumbe ni kwangu, ni kwako wewe Jabaro rere Mwariama modo twendete muno gũkũ gwitũ Mount Kenya, na makĩria to Mount Kenya, ona kũrĩa guothe mũgĩkũyũ arĩ, mũteteri witũ ũkoretwo ũkĩaria ndeto cia rũrĩrĩ. Ici ndĩrarĩria mũndũ ũrĩa thaa ici ndĩrarĩria niwe mũthuri Deputy President Rigathĩ wa Gachagua. Ndirakwarĩria thaa ici ndĩ Wambũgũ wa Gĩthaiga, ndakwarĩria ta Secretary General wa Maumau Governing Council of Kenya, we mwe wa gĩtungati kĩa rũrĩrĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ mũthamaki, ihinda nĩ ikinyu, harĩa tũkinyĩte ti hĩndĩ ya itherũ, nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. Na tondũ nĩ hau tũkinyĩte, cira ũrĩ igoti-inĩ, na nĩngũkwĩra na Gĩthũngũ, reke tũhorere. You remove the tension of the country, political temperatures cigũagũe, nĩgetha njuge watho ndũngĩrutĩka na maendeleo matingĩoneka kũndũ gũtarĩ thayũ. Nĩ tũrabatara thayũ. Now I'm telling you now, on behalf of the council, yes, on justice systems, we on behalf of Maumau Governing Council, we participated. We are very bitter about the justice system when they say chapter 10 of our constitution was just
a mere paper. And bitterly, we are here to say, may the Constitution be our justice and defender. Nikimalizia, ndugu Gachagua, mahali tumefikia sasa, tunataka wewe, hali ilivyo, mahakama, kesi iko kotini, na kama kesi iko kotini, yatakayotokea wakati kesi itakayokuwa inaendelea, tuzungumzie baada ya kesi kuwa completed and finalized. Haya mengine, baada ya hiyo, umoja wetu katika Mount Kenya, umoja wetu katika Kenya nzima unahitaji undugu, hata marafiki, tukitarajia yote yatawezekana tukiwa kwa umoja, tukiwa na undugu, na ni wakati undugu utafaa kudumu. Maumau Governing Council's Clarion Call inasema, united we stand. Mambo ya divided we don't know it, neither we cannot tolerate it. Mungu awabariki. Thayo, thaya Ngai witũ thai. Thaya Ngai witũ thai. Thaya Ngai witũ thai. Rũrĩrĩ rwitũ na ũrũmwe witũ thai. Wendani na gĩtĩo na ngwatanĩro thai. Indo citũ, mahiũ maitũ, bũrũri witũ thai. Mĩciĩ-inĩ itũ na matũũra-inĩ maitũ thai. Thai we Ngai mwene hinya wothe, o ciana citũ, mahiũ maitũ na indo citũ na bũrũri witũ, twauga thai, na Mũrungu thai, thaya Ngai witũ thai. Kĩroro Manyambo.